Twende kule Nyandarua tuite senator ambaye alikataa kunyolewa ndevu, Senator Medho kutoka Nyandarua. Karibu sana. Asante sana mheshimiwa. Thank you mno mheshimiwa Mubi. Ai murege atia? Ai mundu mutigire mucii. Ayo thani andu a Mubi. Ayo tha mathuraga wa Mubi. Ayo tha mendete wa Mubi. Ayo tha nio makamuthura ringi. Ikanyona na magathura wa Mubi ringi. Ndamenya kiria gitumi wa Mubi anjite. Ajithire kumanya Nyandarua nigetha amenye wa Mubi ndigacoke gukuhuthia. Ngai akonda na kuhuthia wa Mubi ndakuhoya muhera we mundu mwega. Na ni ndona ni wendetwo ni andu aku. Andu amathira muriega. Mwathani agocwo. Ngeithi cia andu a Nyandarua mo cia mukira. Nie njitagwo Kaba Medho, senator wa Nyandarua, senator wa mbere mundu muiru kuma kaunti ya Nyandarua. Na mutungatiri Kaba Medho ona ni noguo njitagwo na andu gitu manjitaga Kaba Medho torani ndigagwo akoti Kaba Medho gwiko kuriu. Mutungatiri uria watuhunjiria father ngwenda gukuhoya muhera muno makiria ndikumenyete ni kihunjio kirathi na mbere na kanitha witu ni njui tukithikiritie kuingira kanitha na ngupia na ihinda riri ndina na ndiame akahe mutungatiri wa IC to ndigenda ndeto icio ikinye kuria witu Nyandarua. Ihinda riri ndi mundu urathie ndicemete muno kanitha-ini, ndathie njemete muno nigetha ndikahitiria andu a kanitha tondu kuria gwitu kanitha witu wa IC ndi mundu murugamie giathi. Riu menye mundu ateniki kanitha witu wa IC ndi murugamie giathi. Riu ndigaikara raini ya mbere ndi haria thutha, uguo ndienda kurakaria andu a kanitha tondu mangiheana ndeto kuria wi haria thutha ithu tukirutwo na nja. Ngoro ndienda kanitha ni ndarugamirio giathi ihinda ritari kunene muno ni undu nindekirie uhiki utari wa kanitha na kanitha witu ndutikitie mundu eke uhiki utari wa kanitha. Ni ndageririe muno gwitetera kuria athuri a kanitha no matiakinjiguire tondu aria matoi Kaba Medho ahikitie mukurino. Riu uhiki wa mundu wa IC na mukurino ukirehe thina ukioneka ndungikika. No athuri a kanitha ni marandeithitie 2020 makabangithia wega nigetha njeruhie uhiki. Turabanga nao marathondeka kamiti turabanga o riri twathi kweruhia uhiki turagia kana. Uhiki ni ugikika kwina kana to nginya nyina andu akiambia akirora hore horo na athuri a kanitha manjira ni watuhitiria muno tondu nginya maundu mothe ni manjitie nginya kamiti andu makambiria ni umwe uria uhiki wikagwo wa kanitha. Nie ni ndaruta iria cuba igiri, ni ndaruta minji ndo ithatu, manjitie kuruta manjirie kuruta ndia mahoya muhera muno ndia mera ni ndacokia muhera muno ti kwenda no uria maundu ma gukuthi mathia makanyita mundu. Riu makinjira nigetha njoke giathi-ini no nginya njeruhie uhiki. Turabanga nao riu ningi makiuga na rita riri wimenyerere muno. Turabanga athuri a kanitha nginya bishop arathondeka muthenya arauga muthenya muna niguo nganyitithania uhiki wa mwanake witagwo Kaba Medho tondu ni uru muno mutongoria wa kanitha na araikara kuria thutha. Ti uru muno makiria marabanga marathondeka kamiti nginya andu aya abunge maranjiria gwika ati uguo atumia maranjiria kwibanga uria ikaina igithiaga ikihuhaga honi igikaga atia igithia mbere igikaga atia marabanga uhiki bangwo o riri maundu mathi gukinya haria uhiki uragirirwo gwika turagia kana kangi. Maundu ma senator Nyandarua maraikaria na njira iriku riu bishop anjirire matikubanga ringi nie ni ngumenya uria ngwika akorwo ni ciana ngwenda ngie ciana akorwo ni uhiki ngwenda njike uhiki uguo auria kuri githii ndi to wega uguo. Nie ni ndacokia ngatho ni undu wa guka igongona riri ria githomo na wa Mubi ona ungikaga kurihwo ni mundu Ngai uria turamatuire ni agakuriha na kuria Kaba Medho agathie to mundu wa mbere kuingira matuini agakorwo ari Kaba Medho ona wa Mubi ni ukaingira na ni ugatukora ni tugakenanira muno nawe to ni wikite wega
uhoro wa kurora na guteithia andu na ne wauga ciugo njega muno na ngoda gucikira hinya haha gutire mundu umaga gwake mucii agathie kuhoya basari atamibataire gutire mundu thia kuhoya basari na guturika na ni weka wega muno ni kuga ati kuma umuthi andu amathira matiroragio ciuria na Ngai amuteithie muno nigetha rucio rungi ciana ici murahoera basari itigathie kuhoera ciana ciao basari o uguo mamu wa Mumbi atangithie kuhoya basari o uguo wa Mumbi atangihoya basari ona ciana cianyu igie na hinya muno makiria na ihoya rĩrĩa niĩ ndĩ narĩo mbere ya Ngai nĩ atĩ ciana icio cianyu na ingĩkaga kũmũteithia inyuĩ igeteithia cio cienyewe. Nĩ kũrĩ thitima yakagia gũkĩra thitima ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ wa Mumbi na nĩ arutĩte wĩra mwega, nĩ marauga wega mũno na wa Matinga atĩ nĩ maramwĩkĩra thitima, no nĩ kũrĩ thitima ĩkĩrĩte thitima ĩyo ya wa Mumbi na thitima ĩyo ĩtagwo gĩthomo na nĩkĩo mũkĩte gwetha na mũgoka gwethera ciana cianyu. Ira tũrarĩ kanitha na mũthuri wĩtagwo KJ na ndĩrauga njihũirwo nĩ roho ndĩ mũthuri wa kanitha ũthiaga kanitha tondũ ndikĩrĩ mũthuri wa kanitha mwamũrere mũthuri wa kanitha ũthiaga kanitha ndĩ mũiyũre nĩ roho mũno ndĩrera andũ arĩa tũrarĩ nao kanitha-inĩ. Ngai angĩkũhe mbeca na warora mbeca icio ciganaine iria wagĩrĩirwo gũtwara cukuru na iria wagĩrĩirwo gũtwara kanitha tondũ Ngai nĩamwendete mũno, mbeca icio amba ũtware atukate nĩ mwaigua mbeca icio ciatuĩka cia mbeca twarwo cukuru nĩgetha mwana ũcio athome agĩe na mbeca nyingĩ agakũrehera gĩcunjĩ gĩa 10 kĩnene gũkĩra gĩkĩ kũrehagwo, nĩguo kana tiguo? Mathĩra ũiye ciana cianyu nĩ igũthoma na nĩ igũthoma angĩkorwo nĩ kaba mũthũrũgamĩte mbere yanyu seneta mũndũ ũtarĩ kĩene mũndũ oro ũguo ndaigua Matinga auga atĩ tũhanaga tũhiũ gũthira na ngima ya mũrara mana mwatwĩkire wega, Ngai amũrathime mũno. Ciana cianyu igũthoma na ituĩke andũ ega. Kĩa mũico kĩrĩa ngwenda kuga andũ a Mathĩra nĩ mwatwĩkire wega nĩ gũtũrehera njamba ĩtagwo Rigathi wa Gachagua. Andũ a Mathĩra nĩ mwatwĩkire wega nĩ gũtũhe njamba ĩtagwo Rigathi wa Gachagua. Nĩ mwendete Rigiji? Nĩ mwendete Rigiji? Nĩ mũramenya Rigiji nĩ araka mũciĩ Nyandarũa na tũrenda kũmũiya atuĩke mũndũ wa Nyandarũa. Egũthiĩ Nyandarũa? Hapana, egũthiĩ Nyandarũa. Nĩegũthira nĩegũthiĩ. Ndegũtũra Mathĩra mũgũtigwo na wa Mumbi na mũikarage na wa Matinga na ithuĩ tũikarage na Rigathi wa Gachagua Nyandarũa, nĩguo kana tiguo? Nĩguo nĩegũthiĩ na nĩegũthiĩ. Akĩrĩ mũndũ mwega na nĩtũmwendete na nĩatũrutĩra wĩra mwega. Tene wanyu atĩa? Wanyu atĩa? Nĩguo mwendete Rigathi wa Gachagua? Tũngĩenda kũmũiya mũtingĩtĩkĩra? Mũtingĩtũhe ona thikũ 5? Akomage gwitũ thikũ 5 na akoma gũkũ thikũ 2, nĩguo? Nĩtũmwendete mũno Rigathi wa Gachagua na ndeto icio araria cia kũrana na njohi hau nĩho tũrĩ. Anyitĩtwo nginya nĩ roho mũtheru wa Ngai akauga ikaraga Nyandarũa, nĩguo? Mheshimiwa wa Matinga na Mheshimiwa wa Mumbi aya nĩ njamba citũ. Rĩrĩa Mheshimiwa wa Mumbi aitaga njohi nderoreire Inooro ngĩigua andũ acio ene njohi icio na nĩwauga wega mũno, no he kĩndũ kĩmwe atanauga. Mũthenya ũcio magoka kũnyua njohi igoti-inĩ to atheri mũkwendaga angĩ manyue? Mũkwendaga matongorie ciana ciao? Akorwo nĩ njega nĩ maheage ciana ciao njohi njega. Mũrĩ muona mwanake eo njohi akĩrĩra? Ũguo mwanyitwo mũndũ gwĩtwo wa Mumbi, niĩ ndĩgakorwo ndĩ wa mbere ndongoretie andũ a Mathĩra othe tũgĩũka gũgũtetera, nĩguo kana tiguo? Amĩone angĩaite kana ndagaite? Wa Matinga aite kana ndagaite? Nĩ mwekire wega mũno nĩ gũtũthurĩra seneta Wahome wa Matinga. Nĩ mũmwendete? Ndaigua mũrenda kũmũtunyana kũrĩa senate, atĩ mũrenda tũtigwo senate tũgĩika, atĩ mũrenda gũikaraga na wa Matinga gũkũ,
ati nigetha akamubangagira maundu manyu, nigetha atua ukaha kana basari, nigetha akamwikiraga ndawa thibitari, nigetha akamwehaga ndawa cia mbegu cia kuhanda, nigetha amugwithagwithirie bei ya AI, nigetha amuthondekere maundu manyu ma guku matura-ini. Niguo murenda ni andu igana marenda matinga aume Nairobi oke mwikaraga nake guku gavana wanyu. Nie kia mwisho kiria ngoda kumuhoya, kia mwisho kiria ngoda kumuhoya, mutongoria mwega ti muoneki. Ni muyo uguo? Mutongoria mwega ti muoneki. Nake mutongoria mwega onekari enda gwikwo atia? Enda gwikwo atia? Enda gwika atia? Wa mubini mutongoria mwega. Ni mutongoria mwega. Ni aratwiciria wega. Ni mukumunyitirira. Nie ngoda gucoka Nyandarua. Mutikauge andu a Nyandarua me mucene muno na muhahe muingi. Ngai witu amwende muno na murathime. Ngai arathime migunda yanyu. Ngai arathime migunda yanyu. Murore magukumia. Ng'ombe cianyu irotherema. Biacara cianyu irotherema. Ciana cianyu irothoma muno. Aramwehereria mirimu. Aramurathima na irathimo ciake. Iria itaumagwo thutha ni kieha. Ndacoka Nyandarua njuge atia? Andu a Mathira aria mwenda seneta wa Nyandarua. Andu a Mathira aria mwenyenda muno. Moga mako mwanake ucio ni wa gwitu no tumuthure. Ngai amwige muoyo. Ngai amwige muoyo muno. Na amwige muoyo biu biu. Tondu twarikia miaka 10 ya Rigathi wa Gachagua 2032 kinya 2042. Ngai amwige muoyo. Ngai amwige muoyo. Amwige muoyo muno. Amwige muoyo na amumenyerere muno. Tondu Rigathi wa Gachagua arikia Ngai amwige muoyo. Ngai amwige muoyo. Niguo kana tiguo? Na tondu gitikiuma Nyeri gicokete o Nyeri ri. Mukinjithikirie nani ngagituka president tondu gikauma Nyeri kirorete Nyandarua. Niguo kana tiguo? Nigetha mugathura 2042. Niguo kana tiguo? Na mwathura nigetha ngatua wa mumbi minister wa thirikari yakwa. Niguo kana tiguo? Au ni hega. Ngai murathime muno. Wapi makofi ya Senator Medho. Asante sana Senator Medho. Sasa